Githiururi kigimainie na mifagire ya ngari cia ukui wa muingi tauni-ini ya Naikuru githiite na mbere na kurigicana oro muthenya. Ikundi cia onjoria na mĩahũ ngũrani ya utongoria wa ngari cigithie na mbere na kuruta mawoni na mirugamo ngũrani kuria uteti wa giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Naikuru uronekana kwihiriria utiganu uyu. Thikũ nini thutha wa kĩama kĩene matatu gĩa Central Rift kwahũkana na mĩahũ ĩrĩ ya arĩa maranyita mbaru Gavana Lee Kinyanjui na itũmi ciake cia kũhamũrithia ngari taũni-inĩ gatagatĩ, ũndũ ũmwe na arĩa maranyita mbaru Senator Susan Kĩhika na rĩtana rĩa ngari cigũcoka taũni-inĩ. Rĩu kĩama kĩngĩ na kĩrĩa kĩreĩta Nakuru County Matatu Association nĩkĩyumĩrĩtie na rĩtana rĩa kwenda Gavana Lee Kinyanjui kũhingũra thitĩnji ya ũkui wa mũingĩ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo kwa ihinda taũni-inĩ ĩno mũgũnda-inĩ wa kambuni ya reri. Kiwanja ni wathondekire ni tukenete muno nundu wa uguo. Kire ingikurio tiga guturekereria tondu uririkane ni hari andu matendaga kiwanja kiu gitonywo. Na still ona riu tuikarite tuguranire maitho uguo. Riu enu wongi utwokoa uturute handu hau na nigetha uthu ucio wehere na nigetha mone kuringana uria twaragia uhoro wa ma na uhoro mwega wa kuhota guthondeka kaunti ino yitu. Matongoretio ni Samuel Nderitu na uria ni muigi kigina wa kiama giki maugite o matire na moho wa uteti maranyita mbaru ihinda-ini riri kuria mathingatite bata wa urumwe gatagati ka honge cia ukui wa muingi makiuga itanya riao ni kugacirithia biacara ino na gutungatira muingi. Gutire mundu turenda mbara nake ni tukumakaribisha mona ni twaingira hau na megukana no magukira. Ni kukoretwo na maundu maingi muno na Naikuru no megie matatu. Ithuĩ no twende kuga haha wega na murugamo umwe ati ithuĩ tutire na mbara na mundu o wothe. Ithuĩ no twende andu othe a Naikuru a matatu manyitanire matuike kindu kimwe tondu ni uge ukite riri onjoria biacara nini thiini wa tauni ya Naikuru meranire kunyitanira na honge ingi cia ukui wa muingi hari gutigirira ngari ni ciacokereria tauni gatagati makiuga kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku makoretwo magomeirwo ni ihinda riritu biacara-ini ciao. Tungienda kana tungiuria andu aria mari Naikuru a matatu tunyitanirire tucokanirire tuhote kuruta wira kindu kimwe tutari na inegene tondu riria gutari na inegene ona thini mahota gucera tauni na tutikoragwo na wasiwasi. Ngiribotera Kameme TV kuma tauni ya Naikuru ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.